kana gatetwo bara kana gatigitwo bara wena ndungikoria getagwo atia ona ndungikoria ni kaũ ona ndungenda kumenya tondu tigaku no kuri angi mathiaga ona kana kau agagutua tari kana gake na agakonia wendo mugeni wetu nake thini wa studio etagwo wa Kabirũ ni gutira marito make wega na tumemenya makiria na tukumenya ni atiekaga no gitumia kurehera mugeni toyo na ari angi ndirenda udeithie kumakinyira na kumeta guku thini wa studio nigetha tukona ati kuri maundu tungika turi atumia ni ndire mutumia atumia mareka magutigirira ati kuri na maundu mangiteithiriria muturire na tuikare wegega makiria na tugakorwo tukionania wendo kuri andu aria tuikaranagia nao mugeni wakwa nerekete ukinya thini wa studio Esther madam ko hanatia kwega muno ngwite Esther wa Kabirũ niriega riu kana nyina wao kana nyina wa Ngeci kana nyina wa Emmanuel kana nyina wa twana tuingi nyina ciana nyingi ciana iroretwo 50 ni uhoro waku wakwa ni mwega kwa Esther ri kwa Esther kuria njereirwo ri ni Thubukia Nakuru County kune ko njereirwo ngacoka riu ngakeika mwena wa Nyeri ni ugaciarirwo Thubukia ngaika mwena wa Nyeri Nyeri ku Nyeri Uthaya kwiragwo mwana wake riti ni mutuga kwene no mira Thubukia ngatuge kwene karibu sana nitoke na muno nindu wa gwitikira guka na nabia tafari no jeru ya gukoragwo tukirongoreria ikiro cia atumia aratuka atumia kunguma itu kana ngatha atumia mareka maundu makirite ikiro iria ingi cia tungiga cia undu ire taru ni koraga mundu ekite kaundu no kono kuno yako ni andu aria ngethe kungu gatige kuranwo ni kaundu tu ordinary ogwo tu Haru weri wakurire atia wikura nigetha tukimenye kana kihi wake njiri kuruta iro rutaga tha ici ni tuge atiriri Njoroge riria ngigia ciana ogwo ri twana twakwa twi tunini ri igionire mundu ena thina ogwo ngoro yakwa ni yacayaga na ni kaba ingiamuhaire kindu ndigoni itari in fact nginya andu makani mistake toru ni ngoro yakwa Ngai athire message akimikagira ndakora mwana street ni ngaringwo ni tha ndakora family na thina ngaringwo ni tha nginya riu riria Ngai athire akinyonia raini ria ngugerera no ria batie gukorwo ngika akindwara raini ni ciana cia ndigwo kwenduma manyororagia horo cukagwa gwitanya kiega kwiganithia ni ngumo orenda niguo mbeca orenda gwetha na njira andu aria maheanaga kuri maundu macio ni kuri andu ma discourage maundu mau ni ndacemanirie namo riria ndambiriirie na reke ngwire uhoro wa gwitwo ni Ngai ri andu mati understandaga na mangiga ku understand ni gugutake long tondu wa mbere marona mutwe waku titabe yuki magacoka makona riu togwo roiga no riu kiria giki thiini waku na thauti ria Ngai araria ri to ni Ngai ni anjaragiria na thauti to na indo no kunjariria njaragiria akanjira ndirenda wiki ugu no riu wakora andu matira ku understand no uri hinda rirathire no utwaranite na Ngai ri magathi makionaga ni ati ureka tarekeru tucoke haha riri ici ni kiureka ni tha ici ndoraga ciana cia ndigwa na family iria nindi family cia na mabataro mwanya ni ndimakinyaga na atumia ndigwa ni ndimendete muno in fact come for na day ime no nyone mutumia wa ndigwa ni ateithika yes uhoro wa kuonjiriria timu ino yako kana uhoro wa nyumba ino yaku ya twana wokire atia kana wanjiriria atia no ririkane kwari kwahanaga atia kwari 2008 mukajirigire na inyanya turari uhoro wa miaka 8 na mithiru na ria kwageire bara ri heho muyokire Santon na ngĩigua marathumbuka nake ni ndioi kuria andu mageraga maundu maritu muno no riria ndathire ngimarora ri ni kwari mwanake utaiguaga no ndu wa kumarora muno ri mwanake ucio akinyenda muno na rimwe nguite matunda ngithie ri agiuka akihimbiria ngirwa terere ni Ngai wendo ona itumumu kana aria mataragia ni ma understandaga mwana ucio akonia wendo rimwe umonetie gigeru no ndu nyingi wanje gutonya thini wakwa rucini rumwe nyingi ri ndehariirie guthi saruni ngathondeka gacwiri stage ya hunters ri ngikora kahi kanini hau ni hamwiki hunters ngikora kahi in fact agwiciraga koretwo gukira ku rungu rwa ibada
Ngakĩnjĩra atĩrĩ anti ninunurie chai. Nĩtathaa cigana ũguo? Rũcinĩ rwa kĩndũ thaa ĩmwe ũguo. Ninunurie chai. Ngĩkoria chai, wewe umetoka wapi? Mimi nakaa Ngatuku. Ngĩkara. Thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩgũndũra njĩra gatũme credit. Ngĩkane mbia. Ngĩkera ngĩrĩra credit. Ngakĩgĩra. No rĩu gagĩũka Ngai akĩroho mũthĩ wakĩanjia kwaria. Nĩ wega ũmenye mwana ũcio rĩ, nĩkĩ kĩratũma akorwo hau thaa icio. Nĩkĩ gĩtũmĩte akarũkĩrwo. Na ndanora athino kana change. Wamũtũmĩte ya mbia cigana? Ndamũtũmĩte rĩu ya 50. Nĩguo rwakorwo na change ya 50, andehere 50. Kũrĩga nyoneka nĩ ekũra akagũre cai. Kana kau rĩ, ngagĩcokoroka. Hĩndĩ ĩyo Kĩnyatha rĩ, gĩtarũkĩte rĩu nĩ skirt. Na karaina ino ngĩkoya harĩ mũkawa warĩ hau. Ngĩkoria wĩtagwo takĩnja njĩtagwo Karanja. Koguo na kamũgĩ kũyũ. Njĩtagwo Karanja. Ngĩkoria nĩkĩ ũreka haha. Akĩndarĩria. Ngĩkera wĩre ndĩgũcenjia Karanja. Ngĩigua tu roho mũtheru akĩnjĩra tigana na njuĩrĩ. Amba ũmenye ũhoro wa mwana ũyũ. Niĩ mbia cia saruni rĩ, ndathire ngĩgũra nguo. Kĩũria rĩu mwathani rĩ ngũmũtwara kũ? Ndatwarirwo o nyũmba gwakwa nĩkuo ndamũtwarire. Mwana agĩthamba akĩrĩa. Tũgĩcoka rĩu tũkĩenderea kwaria ũrĩa gũthoma. Onakorwo nĩ gũkire na tũtabia twa na nja rĩ, twatũmaga nginya mũthuri rĩmwe akarehe thĩna rĩ. Ngai nĩ ateithirie. Nĩ wĩtĩtwo nĩ wĩtĩtwo. Na twang'ang'anire na mwana ũcio nginya finally akĩingĩra cukuru. Ahanaga atĩa oka? Oka rĩu nĩ kuoya indo nginya nĩ arendia. Mara nĩ orire, ndaigua ndikũmwetha. No wake roho mũtheru akanjĩra ndakwĩra ume ũgacarie mwana ũcio. Rĩu wĩra wakwa warĩ wa gũkorwo stage. Ngĩmwĩra nĩ muonete Karanja kaboi kanini. Tona korwo ũrekeraga andũ atĩrĩrĩ ũrĩa nĩwe mamu. Rĩngĩ nĩ kehithĩte nĩ kwĩtũka ndĩrahĩtũka. Nginya mũthuri ũmwe akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngũrĩa mũtumia ũyũ nĩkĩũranagia na cokora. Toji waiye gwĩta mamu. Ngĩmwĩra nĩ wakwa ũcio na wamuona rĩ, mwĩra nĩ ndĩramũbatara mũciĩ. So mwana ũcio nĩ athire agĩcenjia na akĩingĩra cukuru. Na thaa ici tũraria nawe rĩ, form 2. Na arapa form wega biũ. Thukuru kũ? Athomagĩra na gũkũ mwena wa Rutoktok. Nĩkuo akoragwo cukuru. Na nĩ kega nĩ karathoma wega. Thutha ũcio rĩ, Ngai akĩnjarĩria na vision. Akĩnyonia mahiga. Na mbegũ cithungurwa mahiga. Akĩnjĩra Esther ndĩrenda ũrore. Akĩnjũria mbegũ icio no cikũre. Ngĩmwĩra niĩ Ngai rĩ, ndiũĩ no ingĩrora hakwa rĩ, ndiona ta cingĩkũra nĩ ũndũ wa mahiga maya. Akĩnjĩra ũguo nĩguo kũhana kũrĩ mwana wa ndigwa. Ciana icio rĩrĩa ciari mehera, ihanaga relatives makoragwo mahana mahiga. Makomagĩra cioneki ciao, magakomera gĩkeno kĩao, na mwana ũcio Ngai ndangĩmũtua kĩrĩa kĩenda. Rĩu Esther ndĩrenda ũnjoere ciana cia ndigwa. Ũke ũmahande mũgũnda waku tondũ nĩ kanitha ndĩrakũhe. No kanitha ũcio ndũrĩ na sadaka. Ndĩrenda ũmoe, ũmahande mũgũnda-inĩ wakwa, makũra ngamatua kĩrĩa ngenda. Ngĩkira ngĩũria rĩu rĩ, niĩ ndiarĩ na mbia. In fact, account yakwa ya cooperative yarĩ dormant. Nginya ngĩhinga. So nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ. Wĩra to nĩ ũrutagwo mũndũ atarĩ mbia kweri mwathani. Haya, nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ kwanja he andũ a mbete namba gũkaha kwĩ mbia. Kana gaka wakarehe mũthuri nĩambire kuona nĩ arakũria ũrangire. Nĩ kũrehe thĩna. Na wĩna ciana ciaku hĩndĩ ĩyo? Twana twakwa kwa cerũ nĩ hĩndĩ no tũnini, 208 matiarĩ anene. Ũguo marĩ wanini. So nĩ kũrehe thĩna tondũ rĩrĩ, no nyarũ warehe mwana ũguo nyũmba, na nĩ arakũria na wĩna ciana nĩkĩ kĩrakũgia. Rĩu naniĩ ngamwĩra nĩ ũndũ ũrĩa ũrandindĩka rĩ, ndirahota kũũtiga, na haha rĩu ti niĩ. No rĩmwe nĩ ekũrakara nake Ngai akamũhe thabarĩ. Nĩguo Ngai ahote kũhingia ũrĩa arenda rĩ, agatũma athi thabarĩ. Na ngakorwo na chance ya kũhingia ũrĩa Ngai arenda. Koguo rĩmwe nĩ tũtũmĩtwo thabarĩ tũrĩ athuri nĩ getha tũmĩke mahote gwĩka ũrĩa Ngai arenda kũhingia tondũ rĩrĩ gũkĩrehire thĩna. Aya rĩu rĩ mwana ũyũ nĩ akũra wathiĩ atĩa rĩu Emmanuel yanjia atĩa rĩu? Rĩu Emmanuel rĩu yambia atĩrĩrĩ, haha rĩu nderwo ũhoro wa mbegũ ici rĩ, ngĩũria Ngai rĩ nĩ kũ ingĩambĩrĩria. Mami witũ nĩ mũtungatĩri. Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nona kũu waciarĩirwo kũu itũra rĩu waciarĩirwo, gwĩ ciana ciĩna thĩna na iragera mahinda maritũ mũno.
ndungata yakwa thurite mwena ucio ri mwere akororere ciana ciganona acio nio kwambia nao before hujie kuria kungiri ukwambirira na kuu urereirwo na kuu uciarirwo niria ndahurire mami tone mutungatiri na nituonaga gituraniria na ciana ingiri anjirie mwana wako uguo niguo Ngai ona gutumire ndukamake ciana ni ngukurihira ndumagoka kurehwo ri Ngai nethite tu andeithitie ngakombora kanyumba twarugagira kunja kanyumba we uguo no riria mokire reke ngui nie ni ndarerire muno ngiri woru wa mwathani ni magacenjia undamona mwathani na magire ndigukuhitha muciana ciaritwo nginya ni ndutu na ndioi kuruta ndutu ndathi thibitari tagwo St Francis ndagitari andoraga kahiuria mutwe akanjira sasa utawezana na hao akanjira thi ukuwe mwana ucio ni mwana munini thi umukuwe turikia ndutu cio ekira maguru macio maine mena saffron ciana icio Ngai agithia citeithitie aria matari na hinya makigia na hinya magithi makurite na koguo kimenyeka atiriri kwi mutumia uroraga ciana ugakorwo ni wabici ya ciana ri ni yamenyire thuru twana twari tuteo twa wiki ici kanjira horo twana tutwiri turia twari tukenge twiri nagire atia goka tu witire ndiari na kana gakahi so ndarire Ngai atiriri ko tangia kahi ndigeta Emmanuel aija ndigeta Emmanuel na ru no na ndiari na kahi ndari na twiri tutatu tuona ndi Ngai akibless mweri wena ngiria kahi getagwo ru Emmanuel ndari ari kena mieri 3 ri ngihurirwo thimu kena mieri kana gakuri gakwaru kena 3 months kaboy ngira terere oi mama wangeshi ha hesi na ihi na ciana ici ri ni guteo irateo tugwika atia ma ngikira ngiona tari undu muhuthu ngimera marehni nuru riria mamarehire ri ngianjia kuona undu ungi ciana ni ciokire na cioka ngithi Kasarani kwa ciana ngithi ngiandikithia muthuri wakwa ngimura thimu ngimwira atiriri oi ni tuongerereka twina tu twins akinyuria tu twins na githe we ndirakwira ni ndiramenya uria wa tu twins na tuore waruta ku ngikimwira woka ni ngugutare ni okire hwaini na gikora tumahatha turia endo mari na kimunyore mwatoma munyore uguo tamathambia mai magituika black tugeto dress wega gituiga tuka baby coat ni ngimakomia au so muthuru wako kana arorithia kijira ni mane ndirona ni ciana no gwika atia nacio ngimwira Ngai ni kundeithia no rire ciana icio ciokire ri ni ndathire rumu yakwa ngihingira ngirira muno na ngiuria Ngai atiriri ciana ici mwathani ngirokite itari na mwana munini orire wandirikana wahe mwana munini Ngai ri no na waya niguo moka Ngai akenjera citakuri undu ndirenda ndamarehe moko-ini maku tondu wina iria ungimongithia na iria riu ocie iria riu na mwana waku naye ri no ndukareke muthuri amenye tondu amenya niegukuikatha so yari secret nidarire muno no ngienje kungithia ciana iria no ogithie ndamongithirie othe mari atatu riu urongithia uyu ukongithia ona hwaini riu ukamuonia wina sani yake so riu ona ndangiamenyire no akirehaga tundu guo ukaigua tu eno arenda ucomplain uguo muna riu ni ndahoyaga Ngai muno ngera mwathani akorwo niwe unjitete muci wakwa nduguthira uguo ni twana tungithia turi tutatu tugithi tugikuraga no kamwe ni karwarire muno tone kaingiritie heho ri gakirwara uguo ni tugathi thibitari gakoima gagatwara gakoima na ni gakinyire handu tone ko kanyendete muno ndagitorio muno ni murimu kaigana atia kena 2 years kena 2 years ni gwo rugatwario fio gakihuruka no gatana kinya miaka iri niguo Ngai aririe muthuri wa kuhoro wa ciana ici ri mwana ucio ambire akirira muno utuku mugima na muthuri wakwa to ni anyuaga ri no ri ne ndonderaga Ngai reke anyue biu oka kome tono yako maru nukotakumbia mwana na ningwata gwika uria Ngai arenda so oka komari ni atigire ni ndamhoire rutha
ngimwira mwana uto ndaraigua wega ri na ni aririre muno ri na ni araigire mundu wothe ri njitikirio muthi ngome nake uriri uyu akijera ru we uri ndari na gikoma no ni arorire tha gikoma ni mwana wakwa ndamuinainire nginya tha 11 ndari koma na no kurira karira ndio kirire 11 aguru kari ajirire ngai uyu waku ri kai angikora guthuiria atia yani no akora wera toyo no mwana ti waku kuma tha 3 na tha 11 na nduri urakoma na mwana ti waku kana kauna kari ka baby kanini ire na gatioe nginya kwaria ri kamurotire direct uthio wake na gakimugereria agithituka toru niko kaga kanjariririe ria kunikire uguo ri ndaririe ringi no hari okirire akejera ni reke ngwire no ni riria ndikunikire uguo ni njaririo ni mundu itarona ajuria korwo ni mwana wakwa ingika atia na sirwo na tini ndi nake uguo ni uhoro waku na icio ciana ndirakuria we marore mwana ucio ni athire uguo nundu wa kurora muno ri akinya 2 years akipass na tondu kwari rucini na ndararite kesha ni ndarerire na muthuru wakwa ari oro hau na akoretwo ahonoka ena mieri 3 so kiriro gia kwari ni ndatamukire uria ndekire ngiuria ngai no woe mwana ucio na watumire ngamuongithie ndungiarekire ndimuongithie ngai so muthuru wakwa ni theikarire akinjuria atirire ati woiga atia ekebire unde mwiro uria wothe riu ndekire kira giatumaga njike na uria nderitwo njike anjirie ndukamake tondu amenye ihinda riria riagirire tu mwana ucio akiguruka uguo ngitigwo na kau getagwo saved thaa ici kena 7 years getagwo atia ritwa riaka saved Caleb niguo ndagetire saved Caleb twari tuhetwo iri na gakwa riu tutatu ndungigeta saved Caleb thaa ici ge class 1 muthe twina Esther wa Kabiro akinyita guku thiini wa studio nigetha twariririe maundu maria andu mekaga makirite ikiro iria tugaga cia mundu ukora mundu ithuĩ tukoretwo tumbitwo ni Ngai na ikiro citiganite no kuri amwe aitu maria mundu agakinyukia ikinya riu ringi ti undu wa undu wake undu wa guteithia muingi na nikio ngurire muthenya wa gatatu turikoragwo na atumia taya ni atumia atheri tutikwenda athuri marikona muthenya wao atumia aria ngatha atumia tungiuga ni kungu maitu mutumia ureka maundu ma guteithia muturire witu na gutuma muturire witu ikare na njira iria yagirire urakigwa uria Esther Kabiro ajiririe nyumba ino yake ya twana riu ni nyina wa twana twingi akongirie nginya twana tutari twake akarumwo agakumwo akamenwo ni tondu wa andu aria angi wendo ucio niguo turenda guteithiriria andu nigetha nawe wahota guthoma kaundu ukorwo ni uiguaga he undu ngenda guteithiriria mundu ungi na eke nike turarehe andu ta nigetha magatumirire na magakuonia thikũ koguo ureka ti ũru nĩngwenda kĩũria gĩaku kana woni waku na ũkwarĩrie na nina njĩra ya Facebook uke Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩrahotwo nĩ wendo wa mũtumia ũyũ tondũ na nderwo ũrĩa ekĩte nĩ kũmaka ndĩramakire ona ngũcia nĩwe igwĩra maũndũ marĩa agereire na ekĩte kĩndũ kĩngĩ mangĩona tigarĩrwo na kũgũgithia mwana ona ũkoraga cukuru hau bara ya kũhoya ciringi 5 kamera nĩ agũthiĩ kũgũra glue we ndũngĩmĩteithia Ngai akũhete indo cigana atĩa Ngai akũhoyaga Ngai maita maigana o mũthenya na agakũhe na ndarĩ akũria ũrathiĩ gwĩka atĩa na mbeca ciaku ona korwo ũthiaga gũcitwara kũndũ kũngĩ gũthũkia nowe cukuru ya kũhoya igĩge kaũndũ kana mũndũ ũngĩ ũcio nĩ ibo waku araragĩra wĩ nacio maũndũ macio tũrenda gũthigĩrĩria kũnina tũikaranie wega tũrĩ ta andũ mendanĩte kĩũria gĩaku kana woni waku ndĩrakĩamũkĩra kũgerera page yakwa ya Facebook njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji tũke Emmanuel uri rakura no wajira ni waka no wakombora handu naona handu ngimarugĩra na kwajia kurehwo riu twana tũngĩrĩu twĩna tũngĩrĩu nona thirikari nĩ yamenya ndanjeru gwĩtĩrwo nĩ twanjeru gũkombora twakombora no rariha nyamũ na gũkombora Ngai nĩ aroka Ngai nĩ aroka we nĩ rĩu wanjĩrire ndũgame niĩ Ngai anjĩtarĩ ndarũgamire ithenya rĩa house girl aiya tondu urake mathambiria nguo nake na rĩu mũirĩtu wa wĩra nĩ ndarĩ stress Ngai akĩnjĩra ithenya rĩaku ũrũgame ta mũirĩtu wa wĩra tondu wathondeka haha atĩ rĩu we wĩ mũnene nĩ ũkũrĩa ruo na ndũgota wĩra ũyũ nĩguo ngahota kũgwĩraga Ngai atĩrĩrĩ ciana ciaku irenda ũũ na tondũ twĩna airĩtu nyũmba rĩ kĩndũ gĩathira rĩ ndũngĩkora nyitĩte rũthĩa
ati ciana ireria ki akoragira thimu agakora no menya gutire mutu unie na nidi ya kigongona-ini to ndagitwirwo muiretu wa wira ngera Ngai gutire mutu thondeka njira mwathani so twathire tugakombora tugikombora no Ngai tu ndondo tware wira wake na nigutinye hanini nyambere tuke kuria tuone ndisi riu toto ne turiko tu ugathio kijira okahora karukaro na gekete uguo ni kauga gatetwo kariko getagwo St Caleb haya riu nako kuriko anarisi wanyuke matucereire icoro ni andu magoka magatucerera guturehera mutu ha ni ciana ciakwa turahoya tukira Ngai ni wega gakagetagwo Chantel nako kaiganatia bakirege ka baby kanini ona gatikane ne uguo riu tondu ke baby no ru kaulo ni kanini muno ri gakaiga gwakwa nyumba arunera me secondary menyaga tugo boys na kwa Chantel kau riu batuikara ngo gakire thakama gakarunde to riu twari riu kama niko gapasire kama ni kau uguo arune mundu agaturehera mburi ciana irie gaka riu ni kangide kanyite oko ga Chantel ndikanyitite kaune ka baby nako ni wasio riu horo ni ukohotago nawe ni una dia understandaga but I live by faith ni ukoro kwa lui wa faith ni mwendoririe Ngai atiriri mothe ni urekagereria mikora yethe bia na ciana matari na makona maundu manene muno no ria genuine ni gwa agiyekire Ngai ajirire ndenda unjoke igana kwa igana ugoru ni ngoragwo ndihokete Ngai igana kwa igana gutiri undu ungi ngoragwo njoro geke njetereire ni njetagirira Ngai oke to ni ndire ndiate na Ngai reke ngwire ndiraga Ngai ukoroge andu waku tondu Ngai kuri andu arega gutumira Ngai ti bia ciothe etikagira ari tondu mundu na bia mutumire nikio rakora mundu nginya vengira mwite kamwira ukwenda tugwikira bisi ni nyingi muno no ndangiteithia mwana ono tari na nyina ndangiteithia mundu muhinyiririku tondu bia ciake ni ciaregirwo ni ona taru ngiyuria ri ciana icio rona ona igioka kuri we ri ni iria ria nyina ni iria ria nyina ni iria mama atatawe no matingi matire na shughuli tondu kwe mbeca Ngai aregaga ugukenera Ngai igana riaku Ngai akiritikira ukira milioni iria Ngai ararega tondu igana riri Ngai kirekera niwe wa mbere gutire beba twikaga Ngai hatire wanu niwe twikaga beba tondu nani kunjitikira andumire akiri beba na ti burden ni beba tondu riri tugitwaranaga nake meidie no riu weri ndingugweta meidie riu meidie no ri ona ndagikena riu meidie no ri no irerorera uria mwene mucie wa imane rera akiukuria tondu yagitia kindu gitirakiaga na mwene mucie tugire ni Ngai in fact nowe newe na kira gatumire menye newe ri niwe ko muthenya ugatukire tutare irio mugituka gucira Ngai riria cera getha mundu wa gutuma ri ukiaga raithano igithi gukinya cio tukuri twari na tufogatu gutiari mutu wa ngima na tukiaga mundu uroka ukirigane atia na ciana ikirega gukoma yani uruga magogo ndirageri ku imagine atiriri atiruga hau urorete na thomeo mundu ri manajira ni ugoru ni gogorago hai ndi gorago guo rore twikarire uguo enu ku thaithano irorete totumiro mutumia wa kindu miaka 90 riu kana na mutumia kindu miaka 90 abendete ogwe na kiondo githiaga thoko na atumia kikugia ikunia agiuka akiuga ndatumwo guku thini wa kiondo akiruta cabaci 50 akigirira hau akiuma gethi na nginya umuthi uyu tutire twamuona thigano ciotku ciana ikiria na igikoma ni niguo ndarekirie kumenya na ni maguku tigwakwa uko kwina mwene mutumia ucio wa mumenyire ndaigire ona tutakire twamuona ona no kuugire ndatumwo guku na kire na githi kio twamuona rengi ugo ithu ni turite nginya mana maria matigarire Esther niki ku driver kana taru uri mundu akagira haru jukagira ucine ngenda ukaha inoro rucine ngenda twaranirie na thikiriria itu na irore itu na tumere uria tumaundu maria tumabangire na tugakorwo twikenera wira witu na kirathimo kiria Ngai atuhete na kigo kiria atuhete kuma kuri ageni tukagayana na thikiriria na irore itu we niki gitumaga wende gukira o muthenya ni kiria kini driver for one love wendo
thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ wendo mũingĩ mũno ũtangĩhingĩrĩrĩka na Ngai nake rĩu kũrĩa tũcemanagia rĩ nĩ kũu kũrĩ ciana icio no ũigũraga wĩra waku rĩu ũgakena no ũgetera customer moke rĩu nĩ rĩrĩa niĩ ndathiĩ Emmanuel idathi tu niĩ ndahoya ndaikara hau twanjagia gũcommunicate na Ngai rĩu ndona ciana ciakwa iroka ikĩnjĩtaga mamu magoka makaregera wabici tũgaikara nao kũu tukashia tunyamu turia turaria tugakena riu ni wendo ucio niguo ni ndwe ciana ciaku ri iria wacerete wa Gaciri na Emmanuel ri ni cionaga toraya wendo witu ukahe ciana ingi cikaigua hita irahinyĩrĩrĩka ni mathia ukoca rutaga kakanini ri ndodo wako na nginya ni ndareka kage kanini nyumba ri na ni arandotis tigaitu ri ni ukona no runa ndigageria kumuruta muno na nginya no horo wa Ngai no horo wa wendo niguo ruhote gukenda no ruginya nene ri makinyire handu Ngai akimatonyia thiini rukara ndigete kundiru na kundega kanini no uria karakura niga guthiga ki understand ni mendanie na saved medanete muno mero ucio mod gire nyondo imwe kwanza ru ucio ndete saved muno kirikana nä gä tå ra tå geragia gwä ka ciäko ciatha amenyana nä gå kombithia Ngai nä gå kiugo kä roiga in the book of Proverbs 19:17 atå rä teithagia må thäni nä Ngai agwatagia ngotio kå ndå mamenya kå heana nä ki eno andå matindaga makä herwo pokea baraka utabarikiwa utainuliwa no ona å ngä kwä tangire anointing oil okuma å rä othe same na wä kua tondå shafi cia kå hingå ra irathimo cia mundu iria cionekaga na iria itonekaga nĩ giving nĩ kũheana atiriri Esther kũrĩ andũ arĩa makũnyitaga mbaru andũ makũnyitagĩrĩra mũno no ũhote kũgweta andũ tatũ hihi atĩ acio nĩ amwe arĩa marũgamĩte nawe thĩinĩ wa gũthondeka mũciĩ wa Emmanuel atatũ tu nĩ aingĩ etekera tunda tajeta rĩu he group ya Kasarani matũnyitĩrĩe tũkĩgũra kĩwanja aya nĩ wagũrire nginya haka rĩu twĩ haitũ hara rĩu twakire nĩ ha kwanja twĩ harĩa Kamuru stage ĩtagwo King'oris mũndũ angĩkinya tu hau Emmanuel ĩrĩ na hau na nĩ kũrĩ na angĩ metagwo Mĩharati tarĩu marokĩte twĩ na fundraising maroka maratũgegia na group ĩtagwo FTS ĩtongoretio nĩ James Wanyuki FTS nĩ kĩ FTS Tachalai Lifarigasi ikoragwo na James Wanyuki ĩtagwo ndigũkua Tachalai Lifarigasi ũhutie kamwe itige ndå gå tå rori kana James Wanyuki wĩnaga ndigũkua rĩ nĩ ndamwona mũini ũcio rĩu nĩ ũkoragwo ikundi-inĩ kĩu nĩ matũnyitĩrĩire mũno na my family nĩ gũkũ ndahikire tondũ kwĩragwo atĩ kũrĩa wahika kĩ nĩ ũkorwo kwĩ family nyitĩte nĩ family rĩu yaku ndahikire acio makoragwo manyitĩte ũguo icio wĩgie ciana icio makoragwo manyitĩrĩire na matirĩ manoka tarĩu no ngũria atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ rĩ nĩ mĩaka 8 ũrakũngĩra mĩaka 8 mĩaka 7 wa mbere ũnjĩrĩ twarĩ desert ona nĩ wilderness ona thaa ici no tarĩu no kwĩna ciana ci secondary thaa ici tũraria rĩ ciana 17 irĩ secondary school na ũranginya mathomaga ona ndingĩgũtarĩria to no Ngai ũkaga angĩ me primary kũrĩ thaa ici mareka class 8 nao maingĩre secondary atatũ maingĩre secondary na watatũ moimĩra me form 4 arĩa ndambirie nao unaona mũrigo ũcio nĩ mũnene mũno nĩ kũrabatara maũndũ maingĩ tondũ nĩ njĩraga tarwo nĩ ira ndĩra ciana ciakwa mora nyendaga mũikare tũtirĩ tũrakinyana nĩ ndenda mũkome wega nĩ ndenda mũrĩe wega nĩ ndenda mwĩhumbe wega mũikare ũrĩa mwendaga na nginya nĩ ũrĩa nyendaga uguo tũtirĩ tũrakinyanĩra na no ndĩrehoka kĩrĩa ũkĩrora rĩ mĩaka 7 wanjĩrĩra arĩ mĩritũ mũno nĩ tũingĩra wa kanana Ngai nĩ anjĩtie gũkũhe wa kanana rĩ mwene mũciĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ nĩ harĩa no nginya angĩandurire mũno wilderness tũtigeraga nĩ kũmeno no ona werũ ũyũ tũgeraga ti kũmenwo ona ndona tũraga ona ndĩ ũrakora gũtirĩ kĩndũ ti kũmenwo Ngai endaga tũmũmenye na tumenye wĩhokeku wake to nĩ rũtha ici about faith nĩ tũtigianaga na mũndũ njĩtĩkĩtie Ngai 100 kwa 100 na nĩ ona ingĩthiĩ thitu gũtarĩ kĩndũ tarũ gũtirarĩ mũcereire nĩ iraka nĩ iyo no rĩrĩa niĩ ndarokire wabici rĩ ndamũkĩrire thimũ nĩkĩĩ mũtarĩ
Imwera no kamucere gatuikarire kwa ina gioka na gakonie tukirero tu niko karari uguo na rucio ni rukerera ngai rucio ni rukerera nie ngoragwo ndiokete ngai ni uragenia muno tareke tuki atiriri miaka 5 kuma riu urona Emmanuel Children's Home ukora ithiete kona iko nie ni njui atiriri ngai ni aratutwara na njira nene na njira no ni wenu ndajiria ndimwe ndimahande mugunda wake amatwekiri arenda today ni ndirona riu dariri ya uria ngai oigaga tondu ria mwana aranyita iri kuri undu roho mutheru arakwira ria mwana aranyita mbiri turakora mwana na kiheo fulani ri ni kuri maukwe dariri urona tona cio ciana icio mbegu iria ihanditwo ya giving ende-ini kwao no maka give back uguo miaka 5 iroka riu ciana igakorwo igioka back kunyitirira Emmanuel na rege gakorwo na ciana nyingi biũ na ta 500 riu ngakena muno riu maihurite ku nyina watu anatoingi riu na no ikio nikio gikeno giakwa atumia aria mateatwa na mundu agathie gate kanari na ni arakuigwa akacoka kona mundu maria mugeragira ona ni wamugiririe kanari niki giko kimutini wao kana niki mundu cio koragwo kindu cio ria mekite ri wa mbere ni kwaga gwitigira tondu uranyita mwana ugateri magire kuyuria atiriri mwana ucio kire moko-ini maku atia nyingi ni choice yake onakora ciero utakire muhikuri atakire choice ya mwana gukorwo akionekana ni nduragwo muno na ngai gwaruo na ni nginya ni hoyaga ngai urora gutere ngai atumehagia na muhitukiri ukwira mwana ona kurehere ona ndehere taru ndirake misio na kabibi kanini ndere nyaje kwa tona pena to pampa ogo ajira we washereto we midi na wajira litwa lili nyama I'm just a servant nirudio ndugata ona go onene wito mbere ngai ni andu aria turatungata aria maratutungata mundu ni anene hane gutungatira andu andu anga meciragia atiriri ati ndio ratungatirwo na hindi andu othe marakurigiciria ucio rutio thamaki wathi wa matuinere onana waku ni andu acio uratunga ha reke turore ndumiriri iria ciukite njitagwo Lucy Lewis Lucy Lewis araiga njiraga mutumia ucio ngai amurathime ni wira wake mwega uria arutite Lena Wambui akaiga ni ma ngai arutaga wira na hiu nduhu aikorwo ngai akurutite kuraya uguo ciana icio itikaga mukoragwo ku mundu na no oke kuona ciana icio uri mundu reto Lena Kiambu no akuma Kiambu Lena Wambui kuma Kiambu Damera ni Ruai Kamuru stage etagwo Kingoris tondu ni njikwo micii mingi muno ya ciana cia ndigwa na mena mathina ri ungira mundu atia hindi ria arateanga irio gwake taru kona mundu araninire irio ngai aromateithia uraiga uguo ngai gwa maithori makienda kuma toni imagine gi mundu ageita irio na kwe mwana urarira na ithu twatigete anini kurarira na twana ikara uguo twetereire tuone irio njiguaga kiha kingi muno no ndimere marugaga irio ikumaigana na mahona mahumbire nda na mundu agerie kugive ukora mundu aracina ite ati ni acenjia ni arehe ingi ona cigite kiu watwara handu hangire gite kiu ni kieru uguo ri andu ni matige gwitanga ungenda gukuranwo naki ungirora ungenda magakuririkanaga naki ni undu uria ingienda andu makandirikanaga ri ona ngomete uguo ri ni mawira mautundutaga ukagia na mwana ukoiga woi ndokire ndi munini ukagia na mwana ukoiga woi mamu niwe uthomithitie mamu niwe wikite maundu macio tu ni mwanya ndangaye ngaririkanwo namo thengiũ muno na njoke njĩre mũthuri wakwa nĩ thengiũ harĩa arĩ tondũ etagwo Jeremia Kabirũ na nĩetĩkĩrire kũndehe na tondũ nĩ njũĩ harĩa rĩu athikĩrĩirie ũguo ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyita na rĩu tũtungataga nake thengiũ muno Sarafina Max aranjĩra atĩrĩrĩ araiga mũthuri tũrakũngũĩra mwaka ũmwe kũmũrĩa twambĩrĩirie Inooro 26 October ngai nĩatũhete mwaka mũgima wa irathimo na tũgathiĩ tũgĩkũraga na akaiga atĩrĩrĩ na mũtumia ũcio rĩ she's a true hero and I'm blessed and I'm the blessing and protection of God be with her May kana irathimo cia ngai irogukuhĩrĩria wĩra njĩretagwo Sarafina wa kũrũgĩca Virginia Queen Agencies kũndĩtwo Comarox thome cigana na akamwĩra mwarĩtie na Kamau ndangĩaga ciũria igĩrĩ gũkũria Wanjiru wa Ng'ang'a araigageria mũtumia ũcio ma ena ngoro ya mũndũ mũingĩ mũno mwĩre thiĩ na mbere gũkundia twana tũu maĩ onake nĩagakundio
ngenya gukudia Virginia Jerry rega ngaya kurathime ndu wa wira mwega uraruta Sarah Kwesi akaiga atiriri ati ni rathie wega mundu gutwo Virginia Jerry maitu ngaya kurathime ni wira mwega uraruta Yusefia Jue araiga wonderful mom kugithia mwana uwe wega atiti waku ukaimwone ngai uyu haya Rosemary Weru akaiga onani ne jikarete na Street Boys na tha ici me mawira uyu ni undu wikagirwo ni ngai thiini witu arajireta go Rosemary Weru kuguma ito she's touching urajireta go Rasoni ni marito maori mo ni marito ni doa ni Facebook Esther is 1 in a million ngai kurathime muno miaka mingi arajireta go Jordan and what a blessing ni doa gukorwo na rugano rwega muno rwakumaginya andu maigwe itu arahura undu cio akunda guteithia na esta magege mutumia ucio ni arahota na ngai ro murathima kamwe tara kuria kiuria ri tarahura andu aria uhoro wa guteithia no nginya wetu nigetha uteithie tare ure o mundu e wira wake no na riu ni hetwo ngoro ya nginya njikare na ciana icio kwa mundu ungi we ndangihota guikara nao no no hote gutumwa uteithio wake no hote kurehe irio riu ucio wi thiini wake mundu arugamaga haria ngai amwiteire kuri ungi ndari na grace ona kamwe ndangikara nako no atumike pira akarugamira ciana icio ngirathimo akarathimo kama we na kiuria ndage akiuria kimwe niguo ona wa mbere ri ndio akihanya congrats thank you so much kogo maitu wira ucio ni mwega muno raruta niguo rikiuria kiringiuria ni riri ona korwo hino mukoro ni kucokeria Njoroge na njire makana ringi ni uteithio wa muthemba uri kurabatarania wa na ihenya nigetha ciana ici cikare uria kwagiriire ndigwa waguo horo wa kamucere karathirite ni mwera hwaini na mundu arakirehe kamucere uteithio wa na ihenya uria ungibatarania taru ni no fatara irio muno na taru matrisi tada matrisi masamera taru mucere ko mo ne bia cigana mucere taru ugoragwo 2,000 kilo 25 serugare mwere turugaga kilo 7 kogo kilo 25 ri ni 2,000 kilo 25 ni 2,000 kogo ngirinya ni gakuria ka 50 eni kaundu Kenya ndike na ni ngeka kama ureke nderi kire ngorera kunya kogo ka mucere kilo 50 ndegi muno thank you so much aya icio ni irio mattress na na riu tariu ma school fees ni undu wa ciana iciro cima secondary cirarikia maundu mau uteithio uyu ngikinya atia uteithio no ukinye na njira riri tariu ni turi pay bill ya Emmanuel ri ikoragwo ri 866 029 account ukandika Emmanuel 866-029 account ukandika Emmanuel ungihurira thimu ri ukuhurira 0721 570027 0721 570027 ya twetekera heane namba icio tondu wa riri uria uraruta wira mwega wira wa bata na ni wira wa ngai na ndigwiciria uraruta wira ucio nigetha ati thutha-ini ukoiga thura igite jete twari ucio ndukwenda gite na ndukwenda gukarwo handu rero kiwaru house garo no agithia karugama wigua gata ngorora ani ta vidi na no rena riri mwe house garo tagethi kurugama wigua gata ugitungatira ciana itagukoni ngenaga ona andu matagukoni kira kingenagia muno ri ni ati riria ndithiri Ngai anjiraga ciana icio ri thikigongona-ini turia maru hau kamere makombe moko riu riria marahoera turia tunini menye tukoragwo twi guku guo tunyitete uguo na tukihoya nyumaga hau ndina hinya ngahota guthii na mbere Njoroge tukwari horo wa kogo maitu mutumia ngatha kuheana ngoga ya mutumia urutete wira wa mwanya nie yakwa tu celebrate mwaka wa mbere wa kuma twambiririe Noro TV ndaminegera Esther Kafiro amen ngai akurathime na nitugugika ati nitukorora tugiteithia na nijona mwiroreri hari uri ni aguguteithiriria na to gwaku tu kwina mici mingi muno ya ciana cia ndigwa mundu ona ikora kuhiririe mucie wa ndigwa wi hau ri ni athia heane kuo amen thengio muno mugeni witu muthenya wa muthi gwitagwo Esther Kafiro wa Emmanuel Children's Home kuria kundu gwitagwo Rwai na niwe watuhingũria tabarĩra ya mwanya turikoragwo nayo o muthenya wa gatatu ya atumia kungu maitu atumia makoretwo maika maundu ma guteithĩrĩria muturire turaikara kana makiria society njitagwo Njoroge wa Githĩnji na kindu kingi nguongerera nginya muthenya wa rucio njuge happy birthday to Inoro family na makiria family ndamweta nginya macambiki maitu niguo thengio muno Njoroge wa Githĩnji o muthenya wa gatatu turikoragwo na atumia kuma muini
goka nginya mugeni wa ithaa rĩa mbere na mugeni wa ithaa rĩa kerĩ. Wednesday hwainĩ athũngũ metaga ladies night, ithuĩ rũcinĩ tũngĩkĩmĩta ladies morning rĩ tũnoka tũkĩũrio thengiũ mũno Lucy Moses ũka ũtũtirihĩre tabarĩra. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, rika rĩakwa arĩa nini na arĩa akũrũ Ngai witũ amwararamĩrie mĩhaka kabisa. Thank you. Wow.